emi tigutire njira ingi ukagera ukinye kwi Ngai na riu ri thina uria wiho ni ati andu marugaga Kristo na niwe ri ihuriro ria Ngai maganje ukuonia ati wona ngari ucio ni Ngai wonwo wina nyumba njega Ngai ni agwikite wega Ngai na wona wagia nyumba uthia kuruta wira ati ni citheru ni nyonete Ngai wagia ngari titheru ni nyonete guoko kwa Ngai wona tundu physical ati titheru ni nyonete guoko kwa Ngai kana ni wonete Ngai haria Ngai ateihurite Ngai ndeihuragira ku Ngai eihurite thiini wa njira imwe tu na niwe murwe akio Jesu arauga atire ni thiini wa ibuku ria Johana 14 kuma 3 ungithi wa kenda muhari wa kenda arauga atire riria wanyona ni wonete ithe witu na wamuona ithe witu kanyona tondu nie na ithe witu turi kindu kimwe ona gwika njikaga uria nyonaga ithe witu agika. So does it mean indo ti njega? Ndirauga indo ti njega